Ngatho nyingi muno ni guthii na mbere na guikarania na ithui twakamwe asanti sana inyuothe murathii na mbere na gututumira SMS cianyu ni ndona ona kuria Facebook Eliud Mwangi Kaiga uroria kana no uririo kiuria uria ni tukuria atongoria me haha ugakiuga he mundu uroria Wambui wanjeria kauria who told these leaders that any president after Uhuru will mistreat us akoria Gikuyu akauga anyway BBI would be peaceful if we passed it during the first term and not to mix with 2022 politics na gwĩcia nĩ mũkwaritie cia kweherania na no turi urania turi tukweherania tia mwaka ukite wa githurano no horo wothe wiho wa kahinda gaka but o tugithia na mbere andu marauga matimionete well niguo ni gukoretwo na shortage ya supply ya document no ndingiatorwo a bill uria ya developirwo no muhaka ingira atwikire simplified nigetha andu othe mami understand nigetha tigo tuka it was so concocted in legal jargon riu ti andu ingi muno mangihota kumi understand no ni turi na pamphlets kana excerpts turaheana mashinani na ni cirateithia muno taru ni kuragwo the ndirathi ndina cio ngari ndathi ngaciheana ni hearete kuri teams iria cikire mashinani andu makaneo magethomera no the same andu no marabatara guthomithio tondu katiba ti document unginegera mundu ati mwire mundu thoma there's a lot of civic education irabatarania nigetha andu ma understand tondu kaingi andu mathikagira kiundu kiria popular kiria kirario magatengera nakio uguo tugira andu itumatindete guthoma so taru twari na mucemanio gwakwa muthenya wa Friday na gukorwo ari mucemanio munene muno na andu mathikiria twari na wakiri ugwitwo Njenga no wathomithagia Njenga Mwangi na andu mathoma makiuma hu makiwa haya na ndiki nyamu ino rahurwo tondu tona document njega ni tarathomete so the issue ya civic education irabatarania muno secondly kwina maundu methino wa document ino andu mararehe twist maka misrepresent the truth through issue ya go scrap itesha women rep I think it's something that is very welcome ni undu wa bata muno to turauga atire tuokiongera mbeca thino wa counties sike tukiongera kinya thigari cia ukiroraga mbeca iriku mbeca icio gukorwo na mundurume umwe na mutumia umwe na in fact wacoka tukauga turaguthanyo ni imwe na turanyo ndigire na higari mwe tukongera representation then not representation tukongerera I mean ni representation to ne turageria ku bridge the gender gap the gender gap ya 2/3 na ru tukauga ino rako gukorwo ari 50-50 one man one woman in the senate na within one national assembly constituency ira tukuongerera ri maybe ni gukora ati tukwota ningi still ku bridge gap ira ya gender adora makanominate magakorwo mari anini in the sense that utirero ati utirero ati tukinye to the gender rule in the National Assembly and in the Senate ni parliament so ni toto ya Senate and the National Assembly ugo ti andu ingi muno econominato as it was being propagated that is not the truth the other issue horo representation to maundu mano marareheru kizungu mkuti issue ya representation iranyihira haha cabinet ministers mariumaga thina wa bunge deputy cabinet ministers mariumaga thina wa bunge nao mareto deputy ministers uguo ni kuga atiriri ni twanyihanyihia wage bill mwena wa executive tondu abunge mari hagwo mushara wa bunge kindu mari hagwo hini allowance ya responsibility uguo tutiyuko na CSs ara marari kuo metagwo chief administrative secretaries matigukorwo kuo ringi tondu no marakiri playaga role ya assistant ministers riu mariumaga bunge so murigo ucio no wahutha na the other advantage ya ministers makiuma bunge andu amakombe completely in touch na reality ya ura kurathi na mbere thino wa mashinani so it is a win-win issue regi roigwa andu makinegena yo raigwa makiuga ati matire maraheo document ndirakinya it is because hidari tirari kinyu document no ndira na wira muingi muno wakurutwo nigetha tuke refined riu tu stage ya mbere kana tuthite stage ya keri ton turarikire verification ya signatures uguo ni kuga atiriri IBC already nima publishite document no ndongicenjio ringi igacoka ikanengerwo county assemblies already ni hatuke ni county etagwo ya Siaya
nikio ndirakwira bugiro matura mara bangi no marathikiriria atongoria cia already ni marathikiriria atongoria guku gwitu try expect maybe within the next 2 weeks ni kurika yarika yuke riu thini wa bunge National Assembly twamihetukia tondu ni kahetuka riu kuma hau we hit the ground nigetha tuthie twaririe Wanjiku tume riu nawe nafasi yaku ni akate ni yakinya this is the document so Wanjiku ndangithomithio riu ni turathomithio kahora no riu hara tuku hit ground completely ni yahetuka thini wa National Assembly ni turathio na riu mashinani we are doing a lot of work in on the ground tondu ino ti document ya guthie kuria andu ate mucemani no wa mathiko ni mukahetukia BBI kana mutikahetukia ndungiuria andu mekuhetukia ki ona andu ari ogi aingi marauga tutimithomete no waigua andu makiuga tutikamihetukia acio ni andu megukomboretwo mathii makaugiririe na kwina mutugo ucio muno urathi na mbere thini wa Mount Kenya na no mwaka tucenjie to ni mutugo ucio ndurari witu ni ndio umite ku niguo raigua tukiuga uremi andu makare matuma tirenda no andu mararema niki uremi urauma ku ni incitement gutiri gitumi kingi tondu mwanake agigatuika ni aremire ri he kaundu he underlining factor ni mob psychology you know you just hype people umonie taru kuria ndo monanagia makodania Uhuru ta President Uhuru atidarutite wira Mount Kenya region taru gwitu Kinango of Michael kuria ndo atiriri kuma riria the obirwo ri muri mwakona rami igire cirekirwo rami bara igire cirekirwo rami atango muri muona thitima in fact bitu kware mehia kwira mubunge awikire thitima tondu iyo ni ruga tutaragia at all today thitima cirekirwo all over andu ona inegene ria riko ni atiriri wakwa ndikinyite tondu marona kwa neighbor ni rekate ni rekirwo kana makona transformer ni atoro kuna makoria itwe gokari tutionaga maundu ma muthemba tocio riu gukacoka ugake you know people have propagated lies na magacokera andu kinya makona ta matiganiro which is not true twathie twamera mahinguka maitho ni marona maundu mara mothe mekitwo tondu andu nao ni akuriganirwo andu mera gwikara makiririkanagia makiragwo nikio tutaikaraga haraihu na andu ara turatongoria tondu waikara haraihu na andu gukugia mundu ngiku thiini ukia mahingice na andu metikagio uria mero hau niho itari ndamenya wega ni nguria mwarimu wa psychology ni atia guthiaga mundu aheo ndeto akariganwo ni uri oi kana ni undu uri onete so as you saying ukatiri ucio urareho ni tondu wa maheni and I know going forward tondu we are going to really be to hit hard to hit ground hard maheni mauno mhakamehere tondu muthweli wega ukweli ukidhihiri ukweli uongo ujitenga na ningio hau uhoro ucio wa andu uremi uyu rauma kuri to ni muingi na nikio raigwa nginya magituhukwo maundu fani tondu mundu ni akiremire no uremi urauma ku no ni njiciragia atiriri munene wa bururi tondu we wira wake ni ku ensure ati thirikari yake ni iraruta wira ri na kuga andu aya mateithio na maundu maya na guteithiririo na mawira uguo ri riria munene busy akiuga gukorwo na maendeleo riria munene busy akiuga gukorwo na maendeleo kwina andu maturaga kuria ground magathie maendeleo maria munene arutite kuria national government mundu agatengera na mukuria akauga ni mona ni ndamwakira demu ni ndamwakira bara na wira ucio ti urutite niguo marero gukama na thara wene riu o hau ri makiugaga ati nio marehe maendeleo mau ri maka incite the people against the president makamera ni wona Uhuru ni ariganirwo ni inyui no Uhuru arariganirwo ni inyui atia na ni amuhete maendeleo riu farafara ito ya guthie kuma Thika guthie nginya na kuria na nyuki riu ni ratwika dual carriage mugithi ni uracokire andu riu fare Nairobi marihaga ciringi 40 bathi irarihagia 100 mafara maingi ni mathondeke kwina demu irakwo nyingi muno maendeleo ni maroka no andu ri marenda kuonia atiriri munene wanyu ni amuriganio ni ngamuria atiri ariganirwo ni inyu atia angikorwo baba wanyu ni athiaga akaruta wira ona okorwo ndainukaga no o muthenya ni monaga gya kuria na fizi ni mutingatagwo ungiuga atia ni ariganirwo ni inyui busy akimwethera nigetha rucio rwanyu rukorwo rwi rwega no mutirenda kuona uria aragiritania uria arebanga nigetha rucio rwanyu rukorwo rwi rwega ningi ga clarification kanini ka uhoro ucio wa counties ati kwaga kuona 15% katiba yugite ati ona revenue iria mwarogota ingikorwo less in case
tuge ta riu projections ya treasury shugite budget ni 3 trillion KRA ingiaga kurogota mbeca icio ci ciothe county no nginya irigia the 15% of the 3 trillion okoro hena mbeca ciaga kurogotwo national government niyo ikuaga murigo ucio no county igiaga mbeca ciayo ona okoro ni iceragirwo guka ni ciukaga eventually cie ciothe koguo andu matige kuga ati county itiheagwo mbeca ciao 15% ni iheagwo na ningire muikaheo makiria ndeke mwe twambe turore rivoti ire murarekereirie kaida atari kunene ya NCIC katwigwe rivoti yo irauga atia Umana na urugari woteti urio koretwo kuo bururi-ini ngahihana njukaniriro ni ikoretwo ikionekana icigo-ini itiganite kuria ni hamwe na Githurai, Rũriĩ na Bama. Ngahiha cia ica ikuhi ari iria ironekanire mathiko-ini ma ithe wa munini wa gavana wa Kisii Joash Maangi. Ngahiha ta ici ni citumite ambunge Silvanus Osoro wa Mugirango ya Muhuro, Simba Arati wa Dagoreti ya Rugongo, mubunge wa Emurua Dikil Johana Ng'eno na uria urari gavana wa Nairobi Mike Sonko kwanirirwo gukorwo mekiritwo ibuku-ini ria giconoko ni NCIC. As well, we have included names of the goons in Githurai and Bama who went on and even began to throw stones, etc. Kuringana na NCIC ateti marari handu mathie makauganiririe undu uria maroiga ni ugwati munene hari thayo wa bururi riri twerekeire ithurano-ini nene. We must rise up now and refuse to be divided. We urge all Kenyans to imbibe positive values as stipulated by our constitution. Gicunjĩ kia 95 harĩ igana kia ngũĩ iria ironekana irerĩkana gukorwo ciambĩrĩirie gucogerwo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kũrĩ andũ kĩhĩri mambĩrĩirie guthuthurio kumana na ngahĩha iria cionekanĩte ica-inĩ ikuhĩ. Na wanafikiri they can hide under what we call anonymity ya internet. Unafikiria uko na pseudo accounts, unafikiri wajificha kwa mizo mitandao. Atongoria a ciama cia ũteti marahinyĩrĩrio onao makorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra membao nĩ marũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ya kũiga thayũ. To make sure that this person will not be eligible to be elected to a position, whether it's MCA, MP, senator, governor, whatever. Komishoni ĩno ya ũrũmwe wa bũrũri ĩkoretwo ĩkĩrĩkana nĩ komete wĩra-inĩ wayo na rĩu ũndũ nĩ gweterera kuona kana maũndũ marĩa marauga nĩ magathĩkĩte magũteithĩrĩria kũnina ngahĩha cia ũteti bũrũri-inĩ nĩ magũteithĩrĩria na njĩra oro yothe. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Ngatho nyingĩ mũno Wambui wa Macharia na Wambui gwacoka gwatuĩka atĩ iyo ni list of shame ya andu aria makirutetwo na ngaigwa commissioner hau akiuga ona goons aria mahuthikire kundu kuu ona mario list ini iyo hi tugithi na mbere ucio ngi nake ukagatiririe tago Pastor Ben wa Migate muriega Mike toria wanyu twatiriri niki gitumaga atongoria aya ona maria ciugo cingicugira ngui maikaragia masira mao niki na mundu wa kawaida angenyitwo ahanyukagio ta ngari ya mira soka na kauga na wira muheshimiwa kwenya metikire kuheana hard copies niguo andu methomere niguo mahinguke maitho. Uhoro uyu wa list of shame, first of all juge to empowered gwika uguo ni act itu niyo itagwo the NCI Act na tureka uguo nigetha andu mambe mamenye atiriri wewe ka maundu macio mothe ureka ri NCIC number 1 is watching na number 2 we are calling you out gukwira wina mitugo miuru cenjia mitugo eno na tugacoka tugakwira atiriri 2022 athi gwetha giti ithuĩ nĩ tugathiĩ kwa ethics na tugathi IEBC twire andu acio atiriri mundu uyu ndakinyanĩirie chapter 6 of the Constitution of Kenya ni undu wake we ni mundu uria uthiaga kurwa in public, ni mundu uria uthiaga gucogera ngui, ni mundu uria uthiaga guikia mahiga na niwe uhuthagira yuthi
kuhura youth iria ingi no wonire andu magikua na kuria gwitu Keno. Very unfortunate incidences. So ithwe ni tuka make sure 2022 andu othe magakorwo in the ballot ni magakorwo andu aria Kenya ingibatara andu mategũturehera giconoko. Na njoke njuge maundu tondu riu hau ni twagiuka uhoro maybe wa 2022 na ni gukoretwo na debate nyingi njuru muno na no nyende kwira Kenyans ni twimenyerere muno twimenyerere tutigakinye haria twakinyire 207 na ndimere ati twaga gutwika careful 2022 ni gugakorwo na maundu nginya moru gukira maria mahapenire 207 tondu riu ni tutigite ona kurwa bara cia gikabira riu turarwa bara cia irathi turarwa bara ya dynasty versus hustler class wars na turirikane the Rwandan genocide the famous genocide yorarigire andu aingi muno na andu acio ri matiarwaga ni undu wa ukabira marwaga bara cia irathi mundu wina ng'ombe nyingi gukira uria ungi the Hutus andu aria thini magikatia makinina the Tutsis andu aria makoragwo mena utonga muingaingi na turirikane dynasty uria Wanjiku arame interpret tondu ni twendete andu makihura ngari ciene na mahiga magitaga andu dynasty Wanjiku arame interpret ati dynasty ni mundu wina mbeca nyingi kungira mundu wina mugunda munene nene kungira ni mundu ciana ciake rira thoma weka kana ni cionete mawira uguo niguo Wanjiku arame interpret tukariganirwo ati intention yari ki intention yari kugayania andu kumonia atiriri andu aya atonguri ni ithwe mahinyagiriria ithwe athini but the interpretation is that anyone wina gakari gake kanini na toko ni runi oire athie kugura gakari kau wathie kumuhurira gakari gake na maybe niwe hope ya family yake kuria mashinani. Let us be very very careful on this dynasty na hustler thing. It is the worst form of incitement iria tungiona tondu society ciothe gutiagaga na kuu gicagi-ini mundu wina nduka yake mundu wina macani maingi mundu wina kahua kaingi ekwambia gwitwo dynasty wone akiuragwo wone agicinwo wone agikwo maundu matari mega na tutikwenda Kenya ikinye handu hau reke andu maikare na thayu mundu mutongu ri no guteithia mundu muthini na mundu muthini ri ni akuheo wira ni mundu mutongu andu mathiaga magiteithanagia ona Ngai ri niwe wikaga atia niwe mugai wa rwiga na uguo arenda maundu maikare ri niguo magiikaraga no kwambia kuhura andu tondu mena indo nyingaingi gukira aria angi ni maundu moru muno na twita NCIC ni tura condemn narrative iyo tondu ni narrative ya kugayania andu na irathi na tungitikira a move beyond that nitukuona maundu moru ningi tuga condemn incidences ici cia andu guikaniria mahiga no wonire Githurai maikiria Raila Odinga mahiga ningi the following day William Ruto agikirio mahiga as a country tutingienda gukinya level iyo if you throw the stone rucio mundu ungi ni agaguikiria ihiga so Kenyans ni metikire na ni mathikaniririe na mundu aheshimu choices cia mundu okorwo ni ndi supporter wa kiama fulani reke ndigi support no heshimu Njenga uria ura support kiama kingi mundu haria right yakwa yakinya ri niho ya ucio ungi yambiriria koguo ndingitua ati nie ndi right na no nginya uria ndirenda guthie na mbere aca katiba ni tuhete the right of association na right ya go choose mwena uria urenda guthie na nikio gukoragwo na democracy Kenyans ni magena kumaniriria guthikaniriria na gukenerera ona diversity itu tondu the way we are different no iyo no kirathimo kiu ati gukorwo kwina andu mena choices kana mena hakiri cia gwetha maundu mangi tofauti so as NCIC na nitukuruta list nyingi ici cia list of shame koguo ino no kiambiriria tondu it was the heat of the moment but nitura profile andu aingi muno andu aingi na nitwekaga maundu ona nitwambaga tukahe mundu warning letter na tukamwita tukamuthikiria tugeka investigations by the time ukinya list-ini iyo ya shame na wakinya maita matatu twirite mundu wakinya hau maita matatu list-ini iyo niguo riu 2022 ndugakorwo eligible tondu Kenya ni gubatara atongoria mena uigiririki na ndera kuria tirire tariu ni turona atongoria ingi wa kahinda gaka amwe makirutwo ite-ini angi magicokio makirwo mehere
reke njuri atiriri gwigakinya haria ati mundu ni akliirwo atuika mutongoria athie na ikirio kura mukoragwo mwiha wira wanyu kinyite ha mwi NCIC ko clear andu na haria chapter 6 wira wa go clear andu according to chapter 6 ni EACC Ethics and Anti-Corruption Commission iyo ni commission yengi no as the chairman announced NCIC niraruta kana nirarutithania wira riu na commission iyo kumera atiriri ithui twina list ya andu according to us matikinyite gikiro kiu giake ya chapter 6 koguo ni chairman witu auga as NCIC ni turaruta wira na EACC nigetha tuka make sure ati andu acio matigakinya ballot-ini tondu riu turenda ku approach undu uyu mbere yani ndukahota kurugama nigetha after that wambie ningi ku incite andu to violence turaruta wira kana turanyita mwaki utari urambia gwakana that is why turaruta list iyo na tukauga ni twambia collaboration na EACC nigetha maundu maitu na wira hutha tutikambagie gutengera riria kuheire kwenya he undu Wambui arehe wa bata muno na wagire no kurorwo na muno ni inyu atongoria ni agweta kindu kiretwo class war ati uyu ni ari na nie njagite tondu we ni uri class war riria muri atongoria ndikani muracokania ndundu mukeyuria atiriri ati ona riria narrative ino iranjia kuma kuri atongoria makariganirwo ona mario ku nyumba iyo iretwo ya aria mari haha naho atia Njega siasa ci maundu maingi muno ni ndi mukuru muno siasa-ini no thiku iria nini ngoretwo ku hari undu mwemenyete some politicians kana ateti amwe no mahuthire o undu uria wothe mareciria no mahote ku popularize their narrative maikoro matiri no ndungi wa kuga tondu kwaria horora wa mane atiriri kujigwithia de muthini na kiria kingi ndeithia tu ni gukorwo ni nguingira thini wa utongoria nigetha ndongeri then it is the biggest form of a lie issue ya Dynasty versus Hustlers ni kugeria kuga ati of course naturally no ya ndwara they have not no waingi ukira ndwara mari na indo na kawaida ni ucio tondu menya ko ne youth andwara metagwo andu ethi ni hindi riu marakiaka uguo kumeta hustlers ni kigo gikumakenia muno tondu maraigwa riu ni matuika recognized na ni aingi muno uguo eta mwana siasa ri ungiota ku target andu acio of course no kuga na following nene muno no ru ndura mwega ni ati uguo igwa ndakwira maheni makoo mecama muno ria marahenanio until wire andu horora wi wama na maheni matikaraga muno makoragwo na thiku mugwanja he mundu etagwo Simon Makonde waciarirwo muthenya wa Jumatatu no gwikinya kiumia gutiri undu atekite kinya kuhikania it is the same thing maheni maorona mahenanitio ma Hustlers versus Dynasties na magauka na symbol ironeka igicirio ni andu ikoneka tara make sense ya wheelbarrow ati ichumi witu ithui tukudiuna andu aria the muno thirikari ino iroka twathurwo andu aria magakorwo magitongoria thirikari iyo ni andu aya the ni mama Boga ni mundu wa wheelbarrow andu aya methe nio magakorwo me mawaziri naki you know the kaundu kara excite meciria no ne maheni it will never happen ndeto cia mane ati no makato appreciate ati growth ni koragwo gradual na andu itu arethe merwo guo mamenye ati utiri hindi we ugokira muthenya umwe korwe na maundu mara mothe urenda you have to go through the process umuthi ukagea muithikiri rucio ukagea gatuktuk nduthi uguo gathi ukurite kinya onayo ukagea na indo ciaku no kaundu gaka akioneka thaa ici karoneka gekega uguo commissioner wa Mbuyauga karoneka geka narrative kega muno no menye uria turathi gauthi ka escalated andu aria mari meukorwo mari ugwati-ini ya andu aria matari tondu is an incitement tondu gugituika ati riu riu andu mareciria no uhoro wa president haria iguru igukinya handu yuthi mamenye makaingira mugunda kwa mundu makoya ng'ombe na mburi makenda no amia riu kiundu ni mob psychology andu mathukanie mutwe ugakorwo ari mwaki utangihoreka
na nä gakorwo arä mbara nene gukira ĩrĩa yarĩ kuo 2007 na nikio turauga atiriri as leadership especially ni njuge from the region that I come from ni ndirageria kwira vijana ndukahenio ni mundu ati kwi mundu gathurwo ati rucio rwaku rugarũke o rimwe maundu maya mothe ni kahora na I think that is what President Uhuru is doing kugeria kuli foundation ya bururi uyu nigetha uchumi witu ukorwo giteithiriria mundu wothe kugia na mweke wa gukura akorwo ni andu acio thi makero ambiririe biashara kana ko wina ka idea wina ko ka cottage industry utuike funded o kahora ugathege gathiga kurite kanene ugatuika nawe gitonga kiu wiriragiria gutuika no twathie na mbere na narrative ino tu ya ku excite meciria hatari na undu solid urekwo to president areko horo wa guthondeka akorwo ni ku devolve besha nigetha na hekiro gikuritio nikio nigetha njokerio eka turari uhoro wa besha uhoro wa BBI niki kingi kihotiga besha ni itagiari uhoro wa besha utiri ndeto ingi ngienda kwaria thini wa BBI tondu at the end of the day economic prosperity is about money kana prosperity ya mundu kugia na social justice na maundu bara mangi mothe maundu bara mothe methino wa article 43 is about money ugu besha ni kindu kia bata muno in fact bare no yothe ya utongoria koragwo ari issue about money who is going to control wealth that is politics ugu tutingihera uhoro ino wegi besha ona ndagika ona imwe issue ya gutuika ati tuku empower our people then we have to talk about money and we have to have a method and a formula te hora igwa twinayo ya kwira akoni youth itormarikia university miaka na ndukoro utana ne miaka na ndungire mbeca cia help so that wambie kwivanga na kwivanga kuro kwivanga ri ni idea urathomire university kana technical training college ri umi actualize thirikari irakuhe mweke wako wa kuriha igoti icoke kuhe support tano ni turamajire ways of fund women fund na youth fund turathondeka biashara fund andu itumaka access beca na muthemba ucio andu makambia gwikuria aiko tutikuhe andu information ni kumateithia gwikuria ni kuma excite it will be the biggest form of lie na history no igatu judge so harshly na ni ndiraigenda kwira andu amaraturorera especially the young people ndugetikire kuhenio tondu this is a political lie we were there na ngai agatuteithia ukahora ugakura ugethegea kinyo gakinya ona ko tu turakinya hara mundu endaga we are still moving na gutiri kiama kiriringwo ati mundu ni athurwo ni atuika president kana mundu ni atuika MP kana ni atuika governor ati kuringwo kiama o rimwe gutuike mutundira waku no wacenjia it is a journey neo message ira tufati guhunjiria andu itu mamenyite tondu that is what is going to help otherwise twathi na mbere na rugano ruru uria ndiraruona andu gwathio mathiko morio kana murenda BBI kana Hwirubaru makauga marenda Hwirubaru na leaders magatuika excited as mahotana you know undu ucio unjikiraga kieha ngoria atiriri ni twake mahe Hwirubaru icio na Hwirubaru maraneo nduga ko kari ukarugano ni ku excite meciria turenda Hwirubaru handu hamone benefits iria cithino wa document ino you know as a seed tondu ino ni seed uraheyo seed in form of a constitution a place whereby you're going to derive your wealth from pole I wish I don't know maririkane 24 years cia muthamaki wetagwo president the late president Moi macoke thutha hanini okay twari wa nini but I can tell you tondu wako tena katiba kega Moi ni okaga na kaheana handouts he was very good with diwisha kwe mundu gikiria Moi kuheana indo ciake no acokaga athia kera andu Mungu awabariki na mkae hivyo oguo muri na thina wanyu muikare oro oguo no ngai amurathima ni amuhe kindu riu turabatara method na method ri ya wealth creation ri irambiriria haha so that then we can devolve money mundu athoma ri ndirabatara guthie Nairobi kana guthie town ire hakwe you just need to be goku kwanyu kwina utonga mwambie go support on county government according through the Ministry of Industrialization, Youth and Sports na culture na those ministries irashikire mashinani agriculture taro gwito ni kuri maturimaga he mwana ke orokire kunjira ngombera ciringi 300 ndenda kuiga agrovet ndamara rubesha cia muthemba tocio ndigiona no ni kuri youth fund the office ya youth fund mwethe ona ko mukunyita muri andu 5 6 10 mu access beca icio mukombero ria mbere ria keri mwambiririe uguo mwikurie nona riu tuko twina enough money ati kinya counties ni rahota gukorwo na kigina gia gukuria youth I mean that is what we would want
tondu there is no single politician ugoka bururi wa Kenya atuike ati riu tondu ni atuika president ni gwacenjia ati urimwe. In fact, if that was to happen, ako kwe president umwe wa corona batana youth ni president Uhuru. He's done so much kinya githuro no te kundu giacokagirwo billion ithathatũ akiuga mbeca icio ciothe ni ithi cikaheo ikundi cia youth na atumia mahure biashara. Maundu matari moneka no andu matira feel tondu marenda immediate results na ni generation tu neo iri ugwatini tondu akumenyera ati ndoya thimu gutire mundu itagikinya within seconds mareciria ugo nogo muturire uthiaga ati ni ndathura fulani rucio wako no mwaka gucenjie ndenda matokeo. It doesn't work like that. We have to agree ati no mwaka tukure kuma na thi kahoro na muti niguo kuraga muti gwicira no weriririe muno gukora umuthenya umwe wekore ukinyite kure iguru, but it doesn't happen. It has to slowly by slowly kinya ukinyanire. Ni drona mwiri turetwo Agnes akauga atiriri please taturirie ithuĩ na ithuĩ atumia tutigetwo ha na muno muno andu aria mena mawathe tutiraigua tukiariririo thĩinĩ wa ibuku riu. Ibuku riu ria BBI rutire mundu ritigite na thutha nirarora maundu ma youth, women and persons with disabilities na rikarora uhoro uria waheanitwo wa contracts cithiage 30% cikaheo youth, atumia na andu aria mena mawathe. No ikauga atiriri mawira maya ni mani mukiheagwo macio 30%, youth, atumia na andu mena mawathe ni makiheagwo mawira macio. No kurihwo ri murihagwo riria mundu ucio arenda kumuriha. BBI ikauga atiriri wira wa youth, wa atumia na wa andu aria mena mawathe uririhagwo within 30 days. Within thikũ 30 ni waruta contract, ni waruta wira handu no nginya ugakorwo urihitwo mbeca ciaku within thikũ 30. Ningi ga strengthen ohoro cio twero wa biashara fund. Biashara fund irikoragwo ya youth, ya atumia na andu aria mena mawathe. Koguo BBI irorete mundu wothe neka ensure ni ya empower andu aria makoragwo underprivileged. Ni acio marerwo youth na atumia na andu acio mawathe. So nirageria ku economically empower these people. Na ningi ka retain ite ciao cia representation kuria bunge-ini ati andu acio no nginya magakoragwo represented. Kwina youth eri, kwina andu aria mena mawathe na ningi atumia ni mekuria senate ni mahetwo ite ciao. So BBI irorete mundu wothe na no nyende kwa encourage Agnes amithome na arore handu hau hararora, especially simplified version ino ngwihoka ni gukinyira andu othe uguo kuratuika ina niraruta maundu ikauga mu youth eguteithika mundu wina mawathe eguteithika andu othe nironania wega muno uria mekuteithika na maundu macio. Tareke tuke haha riri ha gwa kahinda gaka muthuri weriga gutiga wira na gukirikia term yake araritaya Chief Justice Maraga ni ugire atiriri ati bunge ria iho ya Kenya bunge yagirwo ni guteanirio na mainuke na twanjie mikakati ya kwanjia guthurana ringi niki tondu matire marakinya 2/3 threshold area yagireire. Twaicoka twagukora BBI ihange kinya handu ona kuria Senate muheanite 50-50 tucoke tukinye haha bunge bunge no National Assembly guthurwo gender mwe guthurwo gukorwo atumia ni maregire gukira guthie gucaria ite gukorwo kuu thiini twokira rucini rumwe tu haiya bathe guku arumenio aingi gukira hau naho atia gutingikinya uguo kuringana na BBI gutingikinya uguo niki tondu BBI uria rauga party list kiama tuge riu ni Jubilee kana ni ODM kana ni kiama kingi gigi present list ya andu aria megu guthie na kiama kiu kuruira iti kuria no nginya list iyo ikorwo ikinyitie 2/3 gender role. Koguo ona nigetha kiama gitikirie andu guthie kurugama no nginya ya kiama kiambe gike housekeeping yakio yone ni tuhete atumia fulani ticket ni tuhete andu fulani ticket. Koguo BBI na nira solve gathina kauga 2/3 gender rule na igateithia tondu riu taru tungiuga bunge tha ici twike ni akinyia iyo ni ahitukia watho ucio wa 2/3 gender kungi nominate atumia igana ni atumia I think
ngwicia ni 72 if I'm not wrong. Atumia acio ri wa mbere ni aingi muno na ni watho ugite uguo no munene akiona atiriri handu watho ucio uthi uguo hana na undu uyu no wa kuongerera uhoro uyu wa wage bill iri andu manogetio niyo reke to solve the no yu haha grassroots level uhoro-ini wa andu before mathurwo kiama gia kuri ni kiambe kirore ati indeed a certain county ni makinyitie to that taru Murang'a ithu tukoragwo sawa tondu twathurire atumia 3 MPs na acio angi tugimathura me arume koguo Murang'a ni tukorwo tukinyitie to that gender riu kiama gikirora county icio ingi ni kiriroraga ati indeed kwina atumia na tuhete certificate na arume na tuhete certificate koguo githurano kingiuka wega ri na andu mathurwo uguo kuringana na uguo tumahete certificate ri ni tugakinyaniria gikiro kiu koguo ona kungikana twika ati ni guka nominate andu ni very minimal tondu aha naho soke uririkane tuyo kahinda-ini kangi nyingi andu maracokire mararealize kwina andu metagwo independent ati mwekera mutumia uria na nie ni ngwenda kurugama kuingira independent aura watia kwenya tondu no nginyagia uhoro uyu urorwo na njira ciothe. I like your insight. Tondu urona after general election uhoro ucio commissioner arauga ni very tricky tondu as much as no chairman no sheheane party list zebra party list ya male female uhoro wi hone ati githurano kira kinene ri ndugi control andu magathura u no muge mekwenda guthura independence ya theri gwituike gwathurwo ndikani uri ciri horo wa scenario ati no guthurwo independence bururi mugima assume kunginominatwo no andu aguthii nigetha na gutuike gwathurwo one gender tuge ni atumia theri bathurwo kunginominatwo no andu acio ngia ku bridge that gap it's quite it's only that naturally wakiro historically gutikuoneka undu wa muthemba ta ucio na nikio ringi turauga ati tutige gwiciria muno tondu wega muno kuhuthira history gender gap ithiite bridge to kahora tondu ngiro ataru last election atumia marathurwo marari ingi na nikuga maybe going forward ugukora bado ara meguthurwo na ingi tondu gitiki introduce kia women rep ndigiteithitie muno atumia kuthurwo thino wa leadership because kire na sunset time so I tend to agree with the commissioner tugihena party list ya muthemba ucio ni kuona drama ka nominate ni anini muno na in fact I see a situation whereby parliament no nagikorwo lean in the sense that kwina andu athure na ni andu anini muno matuika nominated save for aria maigirwo ite very special seats cia youth na andu aria mena disability riu ici ingi cia women kana tikendio kuga cia women njuge cia gender tondu kwake ota gukorwo nyingi na atumia makoo maringi ukira arume but it makes sense tondu utire njira ingi tungika riu nigetha tutuike ni twahingia watho tigaru nominations issue and the other of course the issue of kuongerera representation kuri andu mari under represented makes a lot of sense kukoretwo na ngararike tondu hau ni wagweta representation bukori ite ici cia heanirwo atia nigetha gutuike ati Nyandarua na Nyeri ni yaga ite tikuheano ciheanagwo no mwaka kuhuthirwo formula ati formula ndingituika challenged inene court of law ati tondu ni atuikire ni ra discriminate kana ni unfair riu formula ya huthirwo ya population ya bururi ukio 47 million Kenyans the population need tuna 360 constituencies town yake goro 70 roka 360 ugayanie wone every constituency ifati gukorwo na andu igana tugacoka tukahuthira population ya county akorwo ta Nyandarua tukoya population ya Nyandarua we are 635,000 tukagayania na constituency the number of people who are supposed to be represented by one member of parliament iyo ka kindu 134 there about Luta Nyandarua rokaga tufati uko na 4.7 constituencies uguo ni kuga tutikinyitie kinya threshold ya uko na constituencies cigana ithano Nyeri nayo yagayanio
yokaga kindu 6.3 ndekinyitie threshold ya kuongerwo constituency na gitumi kiu nikio kiratumire yoka 5.6 I think yoka 5.6 so nigetha magitwara to the nearest number which is 6 riu nikio uronire Nyandarua na Nyeri tutina qualify kuongererwo constituencies to population ni twirithi na they know what they rokira riri andu itu matitaragirwo gwitu Nyandarua andu mathoma maoka Nairobi mawira arangi magathi Naivasha magathie ku Nyeri naguo andu mathoma mwe magathie Laikipia arangi magathie Nairobi uguo population igaithe na ringi maybe andu matira giciarana muno maybe that could be also another factor so no wega ku bring kurehe maundu mau into light to ni ciru ira andu mareyuria gwitu gutinongerwo constituency itirongagirirwo tu taru in fact Michael Jenga tondu kondu we kina Gofu niyo constituency ira nenda muno thini wa Nyandarua county actually in Mount Kenya region constituency irari nene irari ya Ruiru na igacokerwo ni kundu gugwitwo kina Gofu na constituency itagwo Kieni constituency icio ithatu na kura kwa mundu gwitwo Kabiga wa Thayo Mwea na Naivasha these were the biggest constituencies no ru tondu twanene ho guo gwakwa na gwa kanini ni ati population ni gwitu kungi gutire riu twahuthira population quota ya county population ni tuika melio so ithu tuguteithika twagia na delimitation ya boundaries after githurano gya 2022 nigetha mihaka itu tuike rationalized and of course now it will take effect the next general election so maundu mo mathina maria mari kuna ni wega andu makamenya tondu roigwa mutongoria rugama akauga tutigo support BBI tondu gwitu tinagia na constituency riu no karigo mutongoria uyu uri wa mbere ni muthomu tondu ni abatia amenye atiriri constituency kuheanwo kwina formula ndiraruta ugu ati ni ndakuhe we hena formula ire batie kuhuthirwo nigetha formula go start test of time na riu ningi andu mamenya atiriri cikiri gikuyuri Still kafi itondu eko Kiambu ne ona na fiu ni ku population itu tarugu kwina andu ingi muno akina Gofu maikaraga ku mongererwo constituency ni thitu ongererwo yongererwo kundu gugwitwo Murang'a ni thitu ongererwo itondu cira witu bunge ri ndito urahutha nigetha miaka eno 5 twi thini wa bunge gutiri mjadala witu uri ukagati ukagwa ona president uri koragwo ku neri na kwi voting block ya ma MPs ha tufatie kuhe gitio tukamamenyagira tutingihurwo muno no reke tuko tutai na number thini wa National Assembly ona tuikie kurera popular turikagia kura wira witu gathirira hau miaka 5 ni gwathwo tutari na uge riu we andu marenda tucoke haria twari hende ya matiba haki yetu katiba igaruke na president ni agwetire ciugo icio tutikane tikire kurita kirathi kiu ati tucoke haria tomire like manage ta ya kuigana bururi uyu reke kugia na some level of sobriety andu metikire kwaraniria maunanire njungwa andu Mount Kenya ndamuthaitha tigai kuganiriria it will not help mukuganiriria githurano gikinya muigatera mukaigata no ruo rwa kureo na kuganiriria ku it will be a lifetime pain na best to gwitura muno kugia na wathani tore urari kwa miaka 24 how many people are going to live more than the next 24 years tigi muno kana hiyo kwa ono megwitura ri korwo ni muturire wa ruo nderwa atiri ni Bishop Kariuki wa Kurafugo Sport Churches of Kenya Bishop ajira ni aratwirorera na ndio icio turaria ni ciama tutigacitigithiria asante amwagithio muno ni wakiri Jenga Mwangi na muthuri gwitwo Ngiri asante sana na mitambo-ini muno kumugithia muno ati hagakinya handu boundaries nacio hihi igituka na age kuhituka boundaries nacio ni kureview ni undu wa kahinda karia kaheanitwo ni constitution na gakoneka atiriri iria nyingi cigucoka cikorwo ikieherio itiri no guku gikoini true nema tondrona ona taru Nyandarua kore uci ndaragwa no guthira abatie guthira ndaragwa ni guthira tetu kuria Nyeri Uthaya na Mukuru-ini kuru gwitwo Murang'a Mathioya na Kagema ciri ugwatini ciri on the red this is an opportunity moment to go ndakwira kana gwe tukiuga
ku make sure tutiguthi hathara na hathara no tumigitire muno tu katiba ino itige kumita tu BBI tondu tu BBI ndo meziragia ni kiundu tuweke kwa katiba. Let's put it in the constitution. We have a beautiful God given chance ya ku make sure hinya witu no igwika utige kuigwika tu tugite na gukura tu na kura nyingi Mount Kenya twiteaga nacio tu nigetha tu produce mutongoria wa bururi na in fact nikirona gitiki tuika so competitive iga tuika hindi ciothe mugiku no muhaka arugame turagia ni gitiki riku kigiteithia ruriri tiga kia president tondu twarwa riu thini wa bunge ri we have no control na reke ngwire BBI no kuhetuka ikorwa ri uteithio tondu no ukore na ite cia bunge citu ciingiha muno gite kia prime minister riu tigako tugicirira ati kana giguka gwitu giakorwo automatic ati no nginagia no kinyagia tondu twina uige wa ite gite kiria gitugacirira ko ni kia deputy president kana whichever other seat riu hau niho cirogakorwo no ha PM tuko twibangite and we have an opportunity here nigetha twindi ciothe tukoragwo metha-ini ya haria ciro ciragirwo turaga gwitwara hu twiki atia for 24 years ro marariganwo thini ratwarire iria ritu in fact andu acio maretwo hasara umuthi they are a breed ya leadership yo yatumire economy itu collapse ni undu wa gukorwo tutire haria matua mareka atia maratwiro this is something that I would say so candidly korwo andu aitu magwa matige inegene riu na andu aria mara understand especially mundu wothe uthomete agerie kwira andu acio angi nigetha tukorwo tu on the same page youth itu nayo heo history ya kuria tumire kuria bururi umi to no wega andu mamenye na the notion ugo twinago tutire na andu maraheana kirira nikio urakora kahiga kiruma ithe ndu mundu uragira social media ukaigua kia ukore u ni bururi uriku twinaguo riu uyu ni mwana wao uraruma muthamaki wa bururi uyu ni mwana wao uraruma mundu mukuru kumukira maundu matarariku ni turabatara gucoka back to basics if really we are going to have a country that we can call one otherwise the way things are today kwina handu hara tutete ikinya as a country so the elders must come up makiaririe youth kwa nini ndenda kurwa tukirikiriria muthenya wa ira maito wa bururi mama Ngina Kenyatta ni arakorirwo akiheo ngerenwa na ngerenwa ire arakorirwo akiheo ni undu andu aingi matoe na niju Kevin gwiciria wina mbica icio ni undu andu aingi matoe ati ni akoretwo akihuranirira wiguano na wiguithanio conflict resolution thini wa thi na thini wa bururi uyu na andu kuma nja ya bururi uyu ri mako makirumirira muno ati mutumia uyu uria akoretwo akihuranira na maundu metetwo conflict resolution ni tukirikiria Wambui meciria mako na njuge mheshimiwa Kwenya no utwe meciria mako ni ndironire ni araheirwo kiheo kiu kana medal ya gukorwo ni ekite mediation na muno maragweta uhoro wa mediation ya 2017 na in her acceptance speech araugire ati ndoi kana kwi andu monaga ndoi kana kwi andu moi maundu maria ekaga ni undu wa kurehe thayu na augire maundu mau ekaga atekwa announce eraga all parties kana andu aria mafataire kumenya ni kumaanisha ati ni muciari mwega ni mundu wa gucokaniriria andu ti mundu wa kuhura andu na the feted medal tondu yari ya a lady from I think kushani Ghana na East Africa who was a celebrated mediator koguo ni medal very prestigious ne heago andu aria mekaga maundu matekwanirira muno no magacokaniriria andu na makarehe thayu kundu gutangikana kuro kwina thayu so congratulations to her ni undu wa kuheo kiheo kiu ati andu ingi magakorwo ni jonoto kana ikirikiriria how the former first lady gwiciria maundu maria ekite kana maundu maria koretwo agika ni kunyitithania andu bururi-ini uyu tondu nona ni muciari muhe gitio koguo angiuka hewe Njenga akwire Njenga ni ndirerirwo kana ni ndiraiguire kana ni ndironire TV ni kaundu urekire
na ni ndunangenia na ndunakenia mheshimiwa Kwenya tafadhali tuma thayo na ki na mheshimiwa koguo maundu macio nimo mabataire nimo makoretwo makimuteithia hutia kaundu kanini tuka boundary karia mugukoretwo mwahituka boundaries tokunina ikunina constituency ni gwika maundu mangi ningi ma gucokaniriria nigetha constituency iria nini taru within a county tuge taru Murang'a county kuna constituency ingi nene muno even in terms of land mass na ingi tunini koguo riu ino ina andu aingi muno ri manyihirio andu matwaru constituency ingi na waria anini ri mongererwa andu matukanio koguo uhoro uyu oguo mheshimiwa arauga we katiba-ini niguo twishua we katiba-ini niguo twishua ni tukagea indo citu uria twagiriire kugia keki turi twina matoka heo yothe tondu we katiba-ini no twathire gutuhukaga guku kiria political rallies ini twiragwo ni ngumuhe huru baro ni ngamuhe uratwira ni ugatuhe niki na riria turekira katiba-ini ni ura oppose niki muthenya uria twagubataraga tondu ri twaumitwo besha revenue ni twaumitwo ri wagire kuga kiugo kimwe tu niki andu acio magubuataga matuhe kura yao tuheo besha citu uria twagiriire angikorwo ni urarega gutuhe kindu katiba-ini ri ona giki uratwirira ri ugatuhe atia tutigetikire gucoka handu haria mundu okaga agatuhe iria ria bure no ni aninire ng'ombe citu ni aninire kahua gaitu ni aninire macani maitu ciana ikiremwo guthoma githomo gutiari no ni arenda kumwe handouts na kwiragwo wenda guteithia mundu andu a Nyanza maugaga ndukamuhe thamaki ekuria umuthi rucio ahute muhe fishing rod niyo yitagwo nduano athie geke atia agethere we mwenyewe ni kwiyethera umuthi ni kwiyethera rucio ni kwiyethera kesho kutwa koguo reke tugerie gucenjia mindset tugerie kurora kabere ithuĩ tutikoragwo turi andu akigu ati ni tukuhenio uguo na twitikire ningi ri ithuĩ no ithuĩ twacagurire Uhuru ni tondu ni twonirio ati uyu niwe mutongoria mwamure ni Ngai wagikinya ati aha athukira ha na niguo atwikire maundu maingi mega ati andu ana kuunja nio maroka gutwitira magitwonagia uria ithuĩ tutari atongoriega ori niki mekite kana niki mekeire andu ao kiria tungiona ni kiega muno ati ithuĩ ni magatwikira ningi mahinda macio mothe makoretwo utongoria-ini ri tukuririkana tamu ya mbere ya munene wa ona chairman wa Parastato gutiari no wega tukaragia ma tugeranaga ma chairman wa Parastato gutiari mugikuyu ciaheagwo kabira ingi uguo tondu he mundu uria warutaga wira ucio no riu tamu ino ya keriri Uhuru akiuga riu in charge nikio kuona kwina commissioner wa Mbui wa Nyutu kwina CAS nona tondu riu ni atikire charge na akiririkana ati he handu ahitirie na agicorrect maundu macio na nikio marathi riu magirire koguo tubataire kula na turirikane mundu uyu riria ari in charge niguo twacabire makiria no riu riria Uhuru oka na ona uria maundu mathie na mbere na mathondeka niguo turona positive changes koguo let us respect the man we elected na tumuthikirire tondu we arauga we arenda kurikia tama yake na arenda gututiga handu hega agithie ri agatutiga twina thayo koguo reke tuthikiririe maundu macio arauga asante tukirikiria mheshimiwa Kwenya well wa mbere nyambe heane pongezi ciakwa kuri maito wito wa bururi the first lady former first lady Mama Ngina on that award and win the peace ambassador na mediator wa bata tondu maundu maingi andu nimekaga na makamekira hitho-ini matekumenya kwi mundu uramarumirira riu nikuonanitie ati gutiri hindi ungihitha muno no ugika wega kana ugika uru riu maito witu akoretwo agika wega na ni he character mo yake nyendete muno ya humility kwinyihia na kuhota gukira tondu maundu bara meragwo mundu egukinya level akoragwo maundu mangi maragio na ndari etikira kumira kimaso arie kiugo ni mutumia hete gitio kia iguru muno na tukumuhera Ngai matuko maingi nginyi cio hau
njuge tukirikia tondu ni ndiraga ndeto ingi thuranire muno ingi ihinda ri tondu ni kohere thugaga undu na ihinda ria undu atongoria aria tu Ngai atuhete mweke ihinda riri twitikire guthikaniriria kuheana gitio na kwenda andu aria Ngai atunengerete tumatungatire tumere ciugo iria ciri ciama tondu manituraga maheni mekuhenanio nera marahenania no ihinda ria guconorwo no riri kinya nigetha maheni mau mothe mahenanitio andu maconorithio it takes a lot of boldness kuona mai maraikuruka na guku nayo kauga ni ukwambata it is leadership iyo no itagwo leadership no giwa no guikurukania na mo guikurukania na ni ihinda ria kwambata then you're not a leader no muhaka rimwe to take hard decisions against the popular narrative ira raheanwo akorwo ni njuru kerado narrative no muraheana ona moigwa njega ti njega nigetha tukihe andu itu direction finally document ino itagwo BBI to document ino ni katiba itu ni future itu na tiba yetu ni katiba ngicokera ucugire tuga 2010 fata witu ni tuhetukie katiba ino tugune miaka iyo ingi ana kuu mbere ngigakinya tuigue tukenda kumicenjia tukamicejia tondu this is a dynamic document ukuringana na mahinda uria marathii no tuguthi tugunete no uteithio witu wothe oguo commissioner auga kiugo gia kwirirwo ni ngeka mundu ucio rakwirira ri niki kiratuma one ari hinya kuga twikire thiini wa katiba aikorwo ni aramini uria arauga tondu if there is genuineness na sincerity mundu angiuga tuhetuke katiba no gwe hana ni njega riu tucoke twarie ndeto icio ingi baadaye so as the president says no uria cokagira kaingi uhoro wa 2022 in fact ithurano cia bururi wa Kenya mundu ro gutuika president amenyega meri ya mwisho etatu igithira we have a lot of time turute wira ihinda riri katiba no tuhetukie twake bara icio turakata gwitu ru ungiuka gwitu ru ni ukumaka ni njuendu iriga wone bara yaku magithiro guthine ibasha yaku ni uramirekirwo njiriga we jabi ni wenda guthie Murang'a kwa no marima macokete kuya maingi o maharia kuma flyover guthie jabi ni turarite na mundu gwitwo Mundinia is a DG wa Kenha na ni marathondeka bara nigetha seal those potholes mona besha ni maremiri carpet yothe kuma flyover guthie kinya hare hegwitwo Jabini. So thank you so much. Asante. Ngatho nyingi muno. Tucokia ngatho Wambui. Ni gutu host ona ni ndakena muno. Njire yuthi mathie na mbere na kwiyumiriria ona cia thirakara. Twiyumiririe turute wira na moko maitu. True. Na tunyite munene wa bururi. Baru tumu support tondu we ni etikirite ni agathie no agithie arenda gututiga moko-ini mega kana atu safeguardete gikatiba-ini koguo no njire yuthi tutigetikire kuhenio mundu akwira uthi ugaikie mahiga ri mwire arehe muka mwire arehe ciana ciake mambe maikie mahiga nigetha nawe uikie no ti akwirage uikie nake ni kwihithe hithite na kuwina bodyguard ciake ithano so reke tutigetikire kuhuthura uru tujijenge tujinue na tukujijenga na kuinua by kwirutira wira na moko maitu thengio muno jenga ni gutu host asante wacoka kuria umageithie muno ningumageithia na no tugwetera kuigua list iyo ithie kiumaga ikiongagirika tuigue tuthi na mbere tukimaiguaga tondu tutikwenda gucokio haria twaiguire twari 2007 ni ngatho nyingi muno na kuri yuthi othe tafadhali tutikende gukorwo tugituika a kuhuthirwo uru aikorwo ni mundu uroka gukwira wega wa BBI kana uru wayo kana wega wa mutongorio kana uru wa mutongorio uri ungi uthikiririe na utue matua ta mundu ukuhota gutua matua na meciria make tutikahuthirwo uru na ndimuririkanie kirikano ni kiaragia no athamu no tugwithagumia tukirikia kirikano gya ithungu kiuga and there came a king who knew not of Joseph na gwicoka gugiuka muthamaki utoe Juthubu no na nituiguaga kumanagia na hau akiuga ciana cia Isiraeli cikorwo ikiomba maturuvari na kurenga nyaki na tukio irugano ru uria rwacokire rugithie rwa miaka mingi tutigatuike tandu megukininana mage kuona
uria kwana nisagwo Michael Njenga turikiririe na Ithagumia muthenya wa muthi. Ithagumia riri rithi kuri atongoria othe aria maratwirorera muthenya wa muthi na kuri inyue muoyaga kura mugathi guikia kura ati withurire thiini wa andu aya andu amwe ehoti matite Ngai ehokeku na matangihakwo umatue atongoria a andu nao matongoragie ikundi cia andu 150 ona 10 ati withurire thiini wa andu aya andu amwe ehoti matite Ngai ehokeku na matangihakwo umatue atongoria a andu. We nwe wina kura, we nwe wina uhoti. Uririkane kura yo yaku muthenya umwe ikuga kana uguturana maithori miaka 5 kana uguturana gikeno miaka iyo 5. Mutindie thayo mugirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.